Kulingana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩa bunge la wananchi, kambuni ya Esaki Limited ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ yamũkĩrire makĩria ma ciringi mirioni 35 kũrehe macini cia kwenja marima ma maĩ mũbango-inĩ wa NYS. It is a family-owned company. Just so that you know that it's not something that is peculiar. We have been convicted in the court of public opinion by association with NIS. Thutha wa NYS kũgũmĩrwo nĩ ungumania wa makĩria ma ciringi mirioni 700, ikundi citarĩ cia gĩthirikari ciĩna kĩũria kĩrĩa ũthuthuria ũngĩtwarithio na mbere na njĩra ya waragania angĩkorwo kambuni ĩrĩa yagĩrĩirwo gũthuthurio nĩ ya mũthuthurania. I am a part-time officer of the EACC as chairman, and the existing law do not stop me from doing business while I'm at EACC, except that I should not do business with EACC. Thegia kambuni ya Esaki, gĩkundi gĩkĩ no kiugĩte atĩ Kinisu nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ gĩthambagia mbeca na koguo gĩkenda Kinisu atige wĩra. The issue of stepping aside may have been a political issue at the time, but I'm not aware of a standard anywhere, not even in law, which says that if there are unsubstantiated allegations about you, you should step aside from office. And if there is such a standard, if there's such a law, I would obey it. If there isn't, I will not. Oho, nĩ arutĩte mũkana wa gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho gĩkundi gĩkĩ ũndũ ũmwe na nyũmba ĩmwe ya mohoro nĩ tondũ wa gũtheremia kĩrĩa areta mũhuhu. Kuma rĩrĩa commission ĩno ya kũrũa na ungumania yombirwo, andũ othe manakorwo ikarĩri gĩtĩ mageragwo na kageri kamwe na hakuhĩ othe matigagwo magĩkũya rwĩmbo rũrĩa Kinisu ambĩrĩirie gũkũya. Those challenges, I believe, are the manifestation of corruption fighting back. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. One of their old letters.